Na ndacoka na part 2 twendereithie horo ucio wa Christmas tukiendelea kumenya kana nĩ thigũkũ ĩkenagia Ngai kana nĩ thigũkũ ĩ Biblia-inĩ kana nĩ thigũkũ ĩtarĩ Biblia-inĩ. So nĩtwenderee. Koguo andũ aitũ tũ consider mũno ũhoro ũyũ, mũndũ athiĩ eke research yake na orĩrie kanitha-inĩ orie mũhunjia wao pastor thigũkũ ĩno ĩ Biblia-inĩ nĩkĩ tũta celebrate ici cia Biblia na go prove. Tutige gũ celebrate maheni, tutige gũ celebrate mehia nĩguo Ngai ahonokie mĩoyo itũ. O mũthenya nĩ gũkuaga andũ. O mũthenya nĩ gũkuaga andũ through accidents. O mũthenya nĩ gũkuaga andũ through mĩrimũ. No he maũndũ mamwe makoniĩ judgment cia Ngai, especially rĩrĩa twĩ mehia-inĩ. Especially rĩrĩa twĩ mehia-inĩ. Ngĩthoma ibuku rĩngĩ rĩa Ecclesiasticus 12 verse 3 ĩrauga ũũ: There can no good come to him that is occupied in evil. Gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩũkaga kũrĩ ũrĩkũ? Ũrĩa wĩ mũndũ occupied na evil. Christmas nĩ evil. Tũrĩgua maũndũ Christmas season na ti atĩ nĩ gĩkeno atĩ gĩkuũ atĩ cikuũ cia andũ cikenagĩrĩrwo nĩ arĩa maroka ũhoro-inĩ wa ma, no nĩ ihoru. Wona rĩrĩa accident ciekĩka mĩthenya 24th and 25th andũ aitũ magĩte mĩoyo, nĩ ihoru mũno, nĩ ihoru rĩnene mũno. Tũiguaga tũkauga Ngai hingũra andũ aku maitho. Ngai mamenye maũndũ maya Ngai ti maũndũ ma gũtũgeria. Ngai mahingũre, Ngai mone ũtheri, makĩrie ũtheri Ngai o ta ũrĩa watwakĩirie ũtheri. Mone makorwo me mahoya maitũ, tondũ niĩ Christmas ona ingĩkorwo ndĩkũ kana ndĩkũ, ona ingĩkorwo ndĩ mũciĩ, niĩ mũthenya ũcio kaba ndĩe gĩtheri. Niĩ ũhoro wa kũhusikana maũndũ mau ma Christmas, gũkorwo ngiuga Merry Christmas, gakenge nĩ gaciare kũrĩa ndaumire. Ndirenda gũikara maheni rĩngĩ, yani tondũ maheni nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makenogia mũndũ. Ndigũtinda ngĩra mũndũ Merry Christmas, njĩraga andũ nginya family, extended family ya tata, mama, cousins. On December 25th, mũndũ ndakagerie kũnjĩra Happy Merry Christmas. Wanjĩra ũguo nĩtũkũmenana, wanjĩra ũguo ndikũreply. But no nĩ ndĩheanaga warning tene, do not wish me those pagan holidays. Kũrĩ ndaumire, he karũmbo kainagwo ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, Jesu akĩnjoya. Koguo ndahunyũkĩte mũno ngiuma kwa Waing'a ngĩka maũndũ mau matarĩ Biblia-inĩ, no Jesu akĩnjoya, agĩthambia na akĩhumba riri mwerũ, riri wa kũiga watho wake, kũmũrũmĩrĩra na gũbuata thigũkũ iria ye mwenyewe arũmagĩrĩra. Na rĩu ndorete kũrĩkia andũ aitũ, nguga andũ mathi marore origin ya Christmas. Wamenya ũhoro ũyũ, pass message ĩno kũrĩ andũ aitũ, arĩa makũigua nĩ makũigua, ti othe makũigua, nĩ anini mũno makũigua. Andũ nĩ mendete ũcenji, andũ matiendete handũ ũhoro wa Ngai. Ũhoro ũyũ ũngĩrĩ wa Ngai, tareke thome ibuku rĩmwe haha. Ũhoro ũyũ korwo ũhoro ũyũ, korwo Christmas ũguo njugire, Christmas korwo yarĩ gũciarwo kwa Jesu, nyamũ ĩyo ndĩngĩ celebrate-agwo nĩ mũndũ thĩ ĩno. Na ndauga gĩtũmi nĩkĩ? Angĩkorwo iria Jesu celebrate matia celebrate Christmas ĩngĩrĩ ya gũciarwo kwa Jesu andũ matingĩ celebrate. But tondũ yũkĩte ĩpushĩtwo nĩ shaitani, na shaitani nĩ mũndũ hena andũ mapushĩte nyamũ icio. Reke tuone Luke 16 verse 15 ĩrauga ũũ: And he said unto them, Ye are they who justify yourselves before men, but God knows your hearts. God knows your hearts, meciria manyu. For that which is highly esteemed among men is an abomination in the sight of God. Christmas nĩ kĩndũ esteemed meciria-inĩ ma andũ aitũ. Nĩ andũ aitũ mũno kũmera Jesu ndaciarirwo December 25 akwĩre, niĩ ndirenda kũmenya, niĩ njũĩ aciarirwo mũthenya ũcio. Ũmũpruvĩra ũguo nĩ Christmas nĩguo ngai ciothe cia mĩhanano mũnyite. Ngai ciothe cia mĩhanano ciaciarirwo December 25th. Buddha aciarirwo December 25. Krishna aciarirwo December 25. Mithra aciarirwo December 25. Tammuz aciarirwo December 25. Atis aciarirwo December 25. All the pagan gods ciaciarirwo December 25. Ciaciarirwo December 25. Ndo maana Christians matare meyũria kaũndũ gaka, tondũ andũ aingĩ matiũĩ. Nikio
Christians makorire magi celebrate Christmas na disciples matia celebrate kindu ta kiu Kristo da celebrate. So that is the reason gacio the cia mihanano cia ciario December 25 nikio Christmas is celebrate go na rito Christ magikira kareto Christ magikira icing na magika pudding magithondeka pudding yani gagitwika gagithakario ni undu haritwa Christ na rito magifuata no theci uhoro wa mani ukite na kenjuga undu ungi Christmas to ajire ko celebrate ko maithe maitu me slavery how ni to ambirire go celebrate Christmas slave master age celebrate Christmas atu heaga off muthenya ucio wa Christmas to plantation ini hende ya slavery na colonization to sugar plantation ini to cotton plantation ini na sugar cane coffee plantation ile cia onagone ni slave master ni shaitani ni slave master dige kuhuthira kiugo shaitani mutika korwo offended todo the slave master muno kuhuthira kiugo slave master ato heaga muthenya ucio wa Christmas niguo twahegwo rutha tuga celebrate ucio gware muthenya wa kuhuruka nikionaga slaves ciendete Christmas yoguo nitwendete thigo kuyo muno do ona mutheni hindi yo Christmas gutire kundu gutaruga go shabashi ona kafa medie mwera medie urire magure mutu wa shabashi na kure yo nyama muthenya ucio gutire mundu utendaga kuria shabashi na ri nyama kafa guthinjo gacui no gutwike ne kwore yo nyama koguo ena kiambiriria uhoro wina kiambiriria kiaguo niki slaves ciendete Christmas yoguo ora mundu ikorwo thibitari Christmas kaba ume na wheelchair uga celebrate Christmas twaменdeire ku reke ndimwone haria nyamu yo twaменdeire tonauga slavery ne twi field ine plantation ine migunda ine itu twari migunda ine itu no twari ngombo migunda ine itu tugituo riu riria muthungu tondu niguo agituheaga muthenya wa kuhuruka na go celebrate hindi ru tuhanaga ta twi kindu kimwe nake riu ni atuheaga rutha tu celebrate thiguku iyo ekethoma ibuku ria Revelation 11 verse 10 verse 10 and they that dwell upon the earth shall rejoice over them and make merry Christmas shall make merry and shall send gifts one to another. Merry Christmas na mukaheana gift cia mbere iria ciaheanagwo before gift cia andu maheanaga tha ici gift cia slaves black slaves ithuĩ nĩ tũtwarĩ gift mahinda-inĩ mau Master Johnson yoka kwa Master Wycliffe akamuhe gifts cia slaves akamwĩra ndakuhe slaves ici igĩrĩ ndakuhe Muchemi na ndakuhe Kilonzo as gifts koguo ithuĩ nĩ tũtwarĩ gift tũrĩ andũ ona horo wa uitagwo stock exchange kiambĩrĩria na slaves ithuĩ nĩ tũtwarĩ the stock ugathi ukarora umuthe slaves umuthe cirauma mbia cigana slaves umuthe cirauma $250 kwa he umuthe thoko yo umuthe ti njega woka rucio kona ni 170 umuthe ni thukanu woka rucio akora ni 400 kwa umuthe thoko ni njega reke ndehe slaves ciakwa stock market yambĩrĩirio horo na slaves ithuĩ nĩ tũtwarĩ the stock riu andu matire meka maundu mamu metagwo go and find history, go and research ni kwetha maithe maitu turero ethani maithe maku kumetha ku maithe maitu tukumetha ibuku-ini tukumetha kirikaniro-ini nikuo tugukora maithe maitu guku tuthome ibuku riri twethe maithe maitu tumenye maithe maitu mari ma witikio uriku ati ithuĩ nĩ twendagio
nä ithuä twambä stock market yarä å horo wa slaves gifts ũguo andũ maheanaga Christmas ithuĩ nĩ ithuĩ twaheanagwo twĩta gifts na kendeke gũthoma verse ĩyo yauga and and they that dwell upon the earth shall rejoice over them and make merry Christmas and shall send gifts one to another because gifts nĩ ithuĩ tũraheanwo because these two prophets, which two prophets? These two prophets tormented them that dwelt on the earth. We are the prophets, the two prophets. The two prophets here represent the northern kingdom and the southern kingdom. They go there deep. Yeni murode video cio njekete ni njagiririe uhoro ucio. Uhoro wa spirit uria the 12 tribes cia korirwo spirited koguo gwituika ni nation igiri. So the two prophets na ithui twamatomentaga ri riria twaruraga the world. Hindi ya King David, hindi ya King Solomon. The time we used to rule, riria twari homeland gwitu mucii. Ni twatomentaga andu ya tondu wake. Ni ithuĩ twaruraga mokaga kũrĩha tax kũrĩ ithuĩ no thaa ici nĩ ithuĩ tũrĩhaga andũ ya tax tondũ kĩ nĩ twa transgressire watho wa Ngai rĩu mahinda mao makinya nao makĩmenya ũrĩa ithuĩ nĩ mahinda ma oppress andũ aya nĩo tũrĩheanaga meta gifts hĩndĩ ya Merry Christmas Merry twaigua rĩtwa rĩu Bibilia-inĩ and to give gifts Boxing Day nĩ mũthenya wa kũhingũra box slaves tugo ciakeneanagwo ũguo andũ aitũ tũroreni ũhoro ũyũ andũ aitũ tũroreni ũhoro ũyũ nĩ ũhoro na your salvation or your soul depends on it. O ti horo knowledge ate tu knowledge umenye ũguo ati ũgokĩra ũgakoma ũkauga nĩ njũĩ Christmas ndĩrĩ Bible-inĩ. It's about salvation. Nĩ horo na salvation. Ndũgeke kĩndũ ũramenya no gĩgũkorwo gĩ nĩ ndathoma ũhoro wa Christmas kana I mean ndathoma maũndũ marĩa matarĩ Bibilia-inĩ. How do you nyanjagia kwanjia gwĩciria ũhoro wa Matthew ibuku rĩrĩa Matthew 7 verse 20 ni Matthew 7 verse 22 ni Matthew 7 harĩa Ngai akoragwo akiuga atĩrĩrĩ nĩngĩ makanjĩta Lord Lord no kauga atĩa ndimũĩ depart from me ye workers of iniquity ndimũĩ akauga ndimũĩ nĩkĩ iniquity nĩ mehia andũ makauga Ngai Ngai tũtiakũgocire ithe tũtiahoire na rĩtwa rĩaku tũkĩhonania Ngai akamera atĩa depart from me niĩ ndimũĩ ye workers of iniquity mũrarĩ aruti a mehia nĩ Christmas nĩ mehia Christmas ĩgatũma ũkore wĩ nja ya kingdom akĩthome nĩ Matthew 7 verse 20 verse 22 many will say to me in that day Lord Lord have we not prophesied in thy name, and in thy name have we cast out devils, and in thy name done many wonderful works? And then I will profess unto them, I never knew you. Depart from me, ye workers of iniquity. Aya mũrutaga mehia. Christmas nĩ mehia. Koguo maũndũ marĩa ũreka thĩ ĩno nĩ maradetermine your salvation. Na thoma ibuku rĩngĩ rĩrĩ Matthew 7 verse 13. Enter ye in at the straight gate. For wide is the gate, and broad is the way that leads to destruction, and many there be which go in thereat. Orero igirire kihingo kimwe kiaramu muno, but kihingo kiu kira lead into destruction. Christianity is the wide gate. Na digua gwicokera ciugo cio ngiugo Christianity is the wide gate. Etorutete opposite yao yoria Ngai augite. The opposite yani urero ikao igatha fato. Christianity gakwira enda kanisa the first day. No Bible irakwira the seventh day of the week. Na andu maugaga gutire mundu witha fato ni kiumia mugitaga kiumia ni kuuba kiambiriria. So ni uramenya Saturday andu ni moe ni kwire niku hekoro kainagwo ni muini umwe nyendete muno inaga atiriri wanajua nikukulenga tu andu ingi ni moe andu ingi ti ate matie thabato ni ona ria ndathia kanitha Jumapili ni ndoe thabato ni Jumamothi ni ndamenyaga but in denial thiini wakwa ni ndare na denial ingerugamiro ni mundu wigaga thabato ni denial no ni ngoro yakwa ni uwe thabato ni muthenya uyu
no to ndirenda go follow the mass or the majority wakora rafuata kirindi no to igwa ati ibuku ria turatia ale makaingirira kihingo giki kiaramu that road will lead to destruction etothome because straight is the gate and the narrow is the way. Narrow gate kihingo gikonderu muno which lead unto life and few there be that find it. Ni andu anini muno makona kihingo kiu. Kihingo kiria kirarindi uhoro-ini wa muoyo. Ni andu anini muno makamiona. No kihingo kia distraction itoigwa atia. And many there be that which go in thereat. Ada makagerera kihingo kia distraction ina ingi muno. Ngai ndarenda kumenya kana Christmas ire rigwo ni andu billion imwe 3 billion 7 billion ona thegi make celebrate Christmas. That is the wide gate. Ado ito twirire ni kugerera the narrow gate. The narrow gate ni maundu ni Leviticus 23 thie ni muthome thigũkũ iria Ngai augire ici thigũkũ ciĩkagwo for memorial from generation to generation. Generation to generation ni kuga atia forever and ever and ever. Christmas atirando gathi gukorwo justified ni gukorwo no waigire Christmas. So ado ito ne ngurekia riu na go ndirarekereria uhoro the ndinenda guthie deep muno tondu topic yo ikoragwo broad muno ni undu igitua kumiingira theini nyonanie ya Semiramis yario Nimrod yario nyingire theini thie mafuku-ini ne go take a lot of time no ringi no njike mathaa matano na ne njondo itu matienda kindu kiramanogia meciria kana kindu kira challenge faith yao though ni vain faith ni vanity yani ni witikio utari na foundation witikite kindu gitari na foundation na nikio koraga Christians ni maconfundagwo ni Muslims muno. Christians ndangihota kurugamana na Muslim tondu Muslim ni mathomaga Biblia ni mendaga kumenya ibuku riri ria Ngai wa ma irauga atia niguo tuhota gufight andu acio makao maugaga ni maritikagia niguo tuhote ku debate nao. Christians ndangihota guconfunda Muslim. Ni uhoro wa Christmas nderirwo ni muithiramu Christmas munombaga shetani na uhoro ucio kidakaria muno ngimwira wetu ukumenana muno akijera ke gwire I'll give you 15,000 Kenyan money wanyonia Christmas Bible-ini ngitengera aja muno ihenya ngiuria ngihurira mam Christmas tanye ya vasire ikoragwo yugite Jesu aciarirwo December 25 hena mbeca cia haha mbere na ndiona tuguciria mamu akinjira Jesu aciarirwo December 25 ni riu nirio yarire mbere kumenya ndire ndaigwo uhoro ucio ngiuria mamu ati ni we Jesu aciarirwo December 25 ni gutire vasi ugite uguo ndambire by the gwika kwa korora Google ikinjira ndio ikiuria ta kiu Ginyaga record na Google ikajera no results. Ugo uratu force to kwire Jesu aciarirwo December 25. Google yajerire ndio mamu akijera Christmas kanitha ni twerirwo Jesu aciarirwo December 25 na Christmas has nothing to do with God. Gimuria mam kumbe uhoro ni oe kijera ni ndio muno oe no ni kwirwo twerirwo ni muhunjia ari guest na andu makirakario ni uhoro ucio muno maigwo uhoro ucio ni andu matiendaga uhoro wa ma by the way nyorete ndanakorwo kanitha-ini na ngona ma guest pastors ni moka kwaria uhoro wa ma guest pastors ni moka kwaria uhoro wa ma ndanakorwo handu na nga experience maundu maingi muno na mundu tarorete video ciakwa icio njikite why I'm not a Christian or a Kikuyu traditionalist mugerere video icio ni ngwareria muno uhoro wa maundu maingi ndonire kanitha-ini ni njikite part 1 2 na 3 na ndafanga gwika 4 na 5 very soon. So mamu ajira Christmas riri Bible ni ndamakire muno no gikiwa no wega tondu ndakimenya no horo ucio kihihuru ngirigwo maundu ma twarutire ko angikorwo andu ni moe maundu ma matire Bible no ni tura follow maundu maya. They are called traditions of men. Ni tradition turafuata maundu matari na foundation. That's right. Now, your pastor is telling you
Jesus' birthday is coming on the 25th. Amen. Your pastor is a liar. The Bible ain't never said Jesus was born December 25th. Not only is your pastor a liar, your mama. That's right. You talking about my mama? Your mama. Amen. Your daddy. Children, there is no Santa Claus. Your mama or your daddy both them presents. Right. There is no Santa Claus. There ain't no man 400 and 500 pounds coming down your chimney and live and talk about it. Not today. Amen. Stop lying. This is heathenism. Heathenism. This is paganism. That's right. This ain't got nothing to do with God. That's right. That's right. That's right. You see, folks ain't used to this kind of preaching. They used to Joel Osteen smiling all day long. You know, when I see my son and he bring me a glass of water, I just think, how fortunate. That's right. That's what he does. You listen to Joel Osteen, T.D. Jakes, Fred Price, Creflo O'Donnell, you people don't read the Bible. Every man of God in the Bible spoke out against the ills of society and spoke out against sin. These men you watch on television that you fall in love with don't mention sin, don't speak against sin. Only one message they got, and it didn't come from God. That's right. It came from the devil, and it's centered around money. Amen. Am I right, sir? Amen. Turafuata maheni. Turafuata deceiver shaitani. Satan demanded Satan. Don't Satan. And indeed, I gishokera muno. When you think about Satan, no, he's a deceiver. Only no tani duke shaitani. Igioka kwaje kumuhede Jesu aciario December 25 na tungirora haha. I'm Satan. Ndatuika shaitani ndoka kuhenania. But if I'm bringing scriptures, nĩramaanisha ndĩrahunjia ũhoro wa ma. Na njugo ndũngĩ ũhoro wa Christmas ndoretere ũkũrĩkĩrĩria Jesu ndangĩkorwo aciarirwo December, season iyo ya winter. Winter tiguo Jesu angĩkorwo aciarirwo. Proof nĩ kĩ? Wa mbere tũngĩthoma Luke 2 harĩa Jesu athire gũciarwo tondũ aciarirwo hau Luke 2-inĩ. Mary na Joseph nĩmathiĩte gũtaxwo in Jerusalem. Romans nĩo maathanaga hĩndĩ ĩyo. Wa mbere matingĩkorwo mekĩrĩte mũthenya wa taxation kana season ya taxation during the winter time. Asha. Taxation ndĩngĩakorirwo ĩcetetwo at the winter time. Taxation yari at the beginning of the year. The beginning of the year, Easter, mũndũ tarorete video yakwa ya Easter nĩnjĩkĩte Easter hau. Nĩnjarĩrĩirie ũhoro wa Easter kuonania gũciarwo gũkua na kũriũka. Nĩhutĩirie kidogo ũhoro wa gũciarwo na kũriũka. Ĩyo njarĩrĩirie ũhoro wa Passover na Easter kuonania nĩ cirĩ tofauti. Koguo rĩu nĩyo point ndauga Jesu ndangĩkorwo aciarirwo kahinda ga season ya heho. Winter nĩ mahinda ma heho mũno. Na shepherds arĩa nao monire njata. Gũtirĩ hĩndĩ shepherds mangĩkorwo nja ũtukũ mahinda ma thaa ici ũguo December kũhana na heho. Aca. Shepherds makoragwo me nyũmba mahinda mau ma winter. Koguo that is a proof. Kĩndũ common sense nĩ maũndũ ma gwĩciria ni mũndũ wanathi cukuru nĩoĩ thaa icio na mathai matirĩ kĩthaka makĩrĩithia thaa ici. Kalenjin thaa icio na arĩa marĩithagia matingĩkorwo thaa ici me gĩthaka thaa ici. Ĩno nĩ cold season. It's cold season. Shepherds matirĩ nja. Jesu nake ndangĩkorwo nake mathiĩte kũruta taxi. Romans matingĩigĩte taxation hau. Tiyo hĩngĩigĩrĩirwo. Yarĩ mwaka ũkĩambĩrĩria. No, ndigũthiĩ deep mũno video no ngwendaga tu kũhingũra andũ maitho kidogo erĩ atatũ. Tugaga erĩ atatũ ũmwe ũngĩonekana yeye araikana makenaga matu-inĩ agĩcokerera Mwathani. So mũshare video ĩno na nĩngũcoka rĩu nĩ ndorete kidogo
no nä ngå thondeka video ingä nyingä må no kwendukätie andå aitå mahingå ke maitho tå cokerere Kristo tå cokerere Mwathani tå cokerere wendi wa Ngai na watho wake tondå it's about the laws and commandments of God. It's not about religions. Ndukana defend kanitha wanyu ati kanitha witũ anga kanitha witũ. Ona kuria shirikaga nie defendaga kanitha. Nie ndinagweta kanitha itũ haha. Nie ndinagweta kanitha kuria thiaga haha. Ndinagweta ndirarĩrĩria ũhoro wa wendi wa Ngai na watho wa Ngai. But ithuĩ tũrutĩtwo kuga kanitha witũ, we ũraingĩrĩra kanitha witũ, tiga kwaria ũhoro wa kanitha witũ, tigana kanitha tigana nayo. Defend kiugo kĩa Ngai. Defend the word of God. Na kiugo wake defend nikio gĩgakũ defend hĩndĩ ya judgment. No fight kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroka. Kiugo kĩa Ngai nikio gĩgakũ condemn on judgment day. Na nejiguaga ihoru muno ni undu wa andu aitu tondu traditions ni twendete traditions muno no gone are the days maundu ni past tense lakini maundu makorwo me past tense. If kuria Titus 3 verse 3 if kuria Titus 3 verse 3 riugaga atiriri, even us ona ithuĩ sometimes we were deceived serving diverse lusts like ndire hingure. If kuria Titus 3:3 ndera ndire thome tondu andu ni mauragia atiriri riu we to no amenyire uhoro uyu we riu andu angi utuaga we uhuthagia andu angi ni wendaga kuhuthia ndihuthitie mundu na I'm not here to condemn ona ndari kuo no ndari kuo andu itu me ku family ciakwa cie ku so ndiukite haha tu claim ati nini muthingu muno nini mutheru muno no ni uhoro na kuhingurwo maitho ni step by step ora ndionete utheri wothe ni step by step. Koguo Titus 3 verse 3 rauga for we ourselves also were sometimes foolish, disobedient, deceived, serving diverse lusts and pleasures, and living in malice and envy, hateful and hating one another. Ora ithuĩ twarĩ okuo ona ndari ku Christmas ndauga ni ndamiendete muno. That time I was deceived. That time I was foolish. That time I hated God. Rĩrĩa ndekaga maũndũ mau. No utheri wa Kristo waniangaziĩra ngĩtigana maũndũ mau. Ngĩtigana njĩra cia wĩhia. Njikage wendi wa Ngai reke ngenagie Ngai gũkĩra gũkenagia mũndũ. Na nĩguo njugire ni Christmas ona ingĩũka kwanyu ndingĩhutia ona kĩ. Iyo ndigwĩka. Na hene advice kidogo ngĩrĩkia rĩu. I have 2 minutes na kũrĩkia ndarĩkia. Hene advice kidogo. Christmas I understand is not about the birth of Christ. Andu matiũnganaga ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu ni family gathering. Family gathering ngeuria atiriri for 364 days mukoretwo ku ati muthenya umwe niguo murenda gũseti. Mahinda maya mothe andu makoretwo ku 364 mukoretwo ku mutangiebangire muthenya umwe muke murie mburi mwetereire muthenya ucio umwe. Taru andu aingi ungimera matĩrĩrie December 25 gũthĩnja meke December 15 tokorwo ingi andu maugaga nĩ rĩrĩa cukuru cihingĩtwo kana meke December 28 matingĩtĩkĩra makuwa no nginya tũmĩrie December 25 because it's about family reunion. Ikagani muthenya ucio tari wa December 25 holiday andu me muciĩ cukuru rĩngĩ nĩ cihingĩtwo ikani muthenya tofauti na mutikauge ni Christmas. It's a different occasion. It's a family gathering occasion, not Christmas. No rĩu andu aitũ matingĩhota ũguo. They want to fit in the society. No one fitting in the society. Judgment will be upon you. Judgment will be upon you. Ndwagĩrĩirwo go fit in the society. Ndũga convert on your society hana. Do not conform in the manners of this world. Na ndarĩkia rĩu andũ aitũ njuge ũguo. Ndakena gũkorwo ngĩ-present video no kũrĩ andũ aitũ. Mũshare video no, mũsubscribe channel-inĩ na nĩgũka rĩu na video nyingĩ. The next video go release maybe within 1 week or 2 weeks. Ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa birthdays na baby showers, but I think gwambia gwĩka birthdays. So soon and very soon, maybe within 1 week 2 weeks nĩgũtũma video
mwendelee kurora channel-inĩ yakwa na ndarĩkia rĩu na njuge shalom shalom, most high and Christ bless. Shalom shalom.